Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Welcome back, nigetwo Mr. P. Dawa ngari wa macharia. Yes, na nigetwo Kamwana wa Jeni kana Samuel Kamwana Mwangi kina ndaro wa ya. Na njugaga nĩ rĩu sasa. Mau mothe nĩ makwa. Ũgĩthiĩ gĩcagi, magĩtaga Sami, andũ arĩa twathoma nao primary twathomithĩrio mwarimũ wa irimũ natharĩ, magĩtaga Kĩama. Ndĩ marĩtwa maingĩ, no rĩu ndoka taũni rĩrĩa rĩarĩire rĩ, nĩ Kamwana wa Jeni. Rĩu wakũra rĩ. Eta stick rĩa tũtigaite mũtu. Wakũra rĩ, ũgetagwo atĩa? Ngetagwo Guka Kamwana, obvious. Kamwana ciana ciakwa ikauga twathiĩ kwa Guka Kamwana, mũtumia akauga mũthuri wakwa nĩka etagwo Kamwana, manyita mami tuugaga kĩgĩa kwa etagwo Kamwana. No ũngĩ othe nĩtagwo Kamwana, ona ngeuga nĩ ndĩkĩũmbe etagwo Kamwana na ngũtiki ũguo Kamwana ũgĩkũra niĩ ngũtũra ndĩ Kamwana. Rĩu niĩ ngĩtwo Kaguka we ũrĩkoragwo wĩ Kamwana. No nginya wongerere Guka Kamwana. Guka Kamwana gachari. Okay. Noti karĩa karwa. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo John Chege John, ũyũ nĩ mũtaaramu wa kahũa kuma kũrĩa mwena wa Gĩthumu mĩtambo-inĩ mũno. Nĩ mwageithio nĩ Viji Kauga kuma kũrĩa mwena wa Naikuru mĩtambo-inĩ mũno. Thoita wa Wangũi kuma kũrĩa Naivasha Karagita kanjĩra twĩ hamwe sana. Njathi wa Iria hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Chapo kuma kũrĩa Murera Darasha. Waithaka Chairman Ndũnyũ Njerũ boda ciothe kũu ranjĩra no Kameme hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Cuhĩ wa Magi. Kuma rauga atĩa Wangari? No na mũndũ ũgwĩtwo Chairman Ngura wa Thika rauga Kihenya Building Thika tuko pamoja sana. Grace wa Naivasha pia anasema uko pamoja sana. Getheria Paul na mũndũ ũgwĩtwo Kamwana wa Jeni na ka request rumwe rwa John D. Na mũndũ ũgwĩtwo Triple M and Mamshi na makigithike mũno na Devi Msanii arauga tũgeithie Joram wa Clean Chef mwena wa Shujaa Mall kabisa. Mũndũ ũgwĩtwo Thuita Mũinire kũrĩa Ngirogoni rĩ arauga Ngirogoni well represented Salimia Paul na Wangari sana umere twitune kabisa twageitheka. Keba kinyozi kuma Naivasha arauga Salimia Paul sana nĩ ndamũgeithia sana na ndingĩriganĩrwo nĩ njeci yothe ya kũrĩa ũguo mwena wa gũtawata kũrĩa tũrainaga ira Machakos. In fact njeci ya kũya Machakos njeci ya Mazako Mũyobo mũgiata twatigana na rũcinĩ na nyambe recognize arutwo a Machakos University all they are tuned in majira matigũkoma. In fact koguo they are tuned in all the magĩithĩke sana kabisa. Gũkũ Mwea ndĩrahetũkana na nduthi ngaigua no Kameme tambũra njeci ya nduthi ya Mwea mũno ĩrĩa kuagĩra harĩa nja wa Jamii Executive Gardens Mwea nĩ Alex wa Jamii na kaiga atĩ Wangari arĩkĩrĩria Ririmbuka rĩ atĩ athiĩ nĩareterwo nyama rĩu gakĩrigwo ithuĩ rĩ na boy jari tutiko na bahati ĩrĩa kwĩra no ngĩrora ndeterera wone ine nginya engineer Tash geithia Wangari na no uri ona Jamii wa Bicuria no ri atarĩ aroka tu ũcio oiga aya newe eni Wangari arĩkia thiĩ kũrĩa kũretwo sherehe sherehe headquarters. Aya mũthikĩria nĩ ihinda rĩa gũthondeka mbeca na cheza sita. Thaka cheza sita wĩhotanĩre mbeca hau direct M-Pesa-inĩ yaku hatarĩ gweterera draw. Ũrathaka na kuma ciringi 20 ũkĩhotanĩra nginyagia maita 5,000 ma mbeca ciaku. Icio nĩ kuga nĩ ciringi 100,000 nginyagia milioni 5. Namba ithatũ cia kana namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka nĩ irĩkũ? Ndũgecirie mũno, cagũra namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka. Na rĩu kwĩna njĩra njerũ by the way ya gũthaka cheza sita na ihenya ũtekũrengwo ona kĩkũhetũkĩra SMS number 24224. Oya thimũ yaku oro rĩu thiĩ harĩa ha SMS 24224 na ririkana ndũrarengwo airtime ũcoke wĩkĩre pin yaku ũkorwo ũthakĩte cheza sita. Atĩ Wangari maraiga naku marauga no wagithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bazenga Mtakatifu mwena wa Mũkũyũ Market. MC Kachario nako karauga gakĩrĩ thĩinĩ mũno akanja ndĩmũgeithĩrie Kamwana Salimia Kamwana sana na mũthakĩre rumwe rwa mingi na nĩ mwageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Thomas Mũinami kanjĩra mĩtambo-inĩ mũno akanjĩra geithia kwanja agwĩta geithia Joyce Ukikuigwa mũndũ ũramenya rĩtwa Joyce mũndũ ũtaranjĩta Wangari wa Macharia wagicagika karũgano nĩ sawa Joyce Wangari athomaga nake primary gũkũ nĩ gwa Kameme tũcokererie na rwĩmbo na ndĩrakwĩra wagũthũka harĩa ha *710# ũgũkorwo wĩ mbeca-inĩ na he mũndũ ehotanĩra by the way
na nigukorwo ngimwetha thutha wa kahinda gatari coho mundu witwa ni urenda guthomera kothi ingiguteithia kuruta wira mabũrũri ma Rũraya Oka Lake Naivasha Institute uthomere kothi cia nursing ta certified caregiver, counseling psychology na perioperative theatre technology. Uthomithagio ni arutani qualified. Tugagutwara attachment thibitari nene Kiambu na Nairobi. Oho ni tunyitanire na ruhonge rwa International Red Cross nigetha tukuhe githomo kia basic life support. Arutwo aitu ni mandikagwo mawira USA, Germany na Canada. Ukawiyandikithio mothe campus itu. Westlands ni Ridgecamp Towers Mountain View, Nairobi City Campus, Cambank House Moi Avenue, na riu twina The Digwa Campus Kiaburu. Oho no tuhulire thimu 0702 665562 neza ithano na ndagika 16 mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kamwana Matangi ni kumenyithia ene brotera matareheta marehi materi na ng'undu ati ni maraheo 100% waiva ya ndoco cia magoti maria matarehete o nginya tariki 30 mweri wena nigetha kurekerwo ndoco eno ene broti no nginya marehi ma ng'undu na teri o ta uria mendekithitio ni watho marehi ni kugerera Baka County ya Sub County kana kugerera County Government Pay Bill number neo 868222 uhoro makiria hura hotline 0103 000 888 Kirore andeto idero kirore andeto Regiritanie na kamembe Itatekia weza Wenda dayo Wagoro kamembe Eto kinyaneru Nakayo kamoike Oria gukumenyithitie ndina muhotani no uyu ni undu wa kuingira haria ha star 710 hash acagura gathanduku kamwe reke tuigue aheotanira ki tathomaga message gethaga muhotani hau mundu uretwo Ken Kabia arauga tuned from New York, keep the fire burning. Thank you sana. Na mundu ungi haho butu ndegwa wa mareferi ona kenya athikiririe kameme muno arauga show iko top na mukinyire oro hau ni na mundu gitwo Anita nake ndamona gatombe twethio areto Rosemary Wangui Rosemary. Hello horo waku ninje tagwo Fauru producer de akuhurira kuma gwa kameme Ngai Ndira kuhurira tondu no waguthuka hare ha star 710 hash tarora wehotanira ki message ni akora igira ya girigana ria mwere ya 31 girigana rimwe ria 31 ni undu wa kuingira hare ha star 710 hash no wacagura gathanduku ucio ni munyaka waku congratulations no guo niguo maundu makihana muthikiriria no kuguthuka hare ha star 710 hash munyaka waku wahota gukorwo wi hau Kamwana twende Twe mathungu mutho-ini mega nio ngwatagira muno muthabari bodigadi yakwa uria muceke wagwikirie nja twicini kindacini na kweri wendo ni umaga kuraihu riu ni uyu nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo ni umaga kuraihu riu ni uyu nyina wa ciana ciakwa wikendi iyo yarumirire gioka kameme ndi biacara ciakwa ndoka kumiti Fauru producer atenge kuona ringi wi maitho marendana na
kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa tũthire wĩita kũhoe rũtha kana no wende tũnjoini metha yaku ũkiuga nĩ sawa no kĩrĩa ũtangĩenda no mũthabarĩ ndagagũikie nja rĩngĩ ũkiuga nĩ sawa no kĩrĩa ũtangĩenda no David Msanii ndagagũikie nja rĩngĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo Jesiara wa Nyambo ona gũtuĩka nĩ wathomeire mũno mbere ya arata akwa atĩ ndwekirwo wega gĩkũnyihĩrio kĩhe namba ya thimũ ndakũrĩra ũkĩhe nĩ tia kerĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa ofici-inĩ ndakorire nyoike ngĩmwĩra mbura ndanjĩtĩra Carolina guoko kĩnjĩra thutha wa bothate nĩwoka imĩnji tũkanyua kahũa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa warĩ December na ndainaga Dubai tũgĩthiĩ nawe ndirĩ ndaigua wega ũguo njokera ngoro-inĩ mayakuĩte ngĩndirikania wendo wariganĩire na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu atĩ rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa Jesi ya Nduthi ya Murang'a ya Nyĩrĩ ya Nanyuki ya Meru ya Naikuru ya Nairobi itheka icurana nĩ rĩu sasa tiga gũita maithori wona ngĩthiĩ na nguo irĩ ithandũkũ ndathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio nĩ kũremwo nĩ gũkwĩra ume ũthiĩ tondũ ndona niĩ no ngũgere ngero ĩkana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra ĩkana ndĩite ndige mami akĩrĩra watuĩkire wa kũraga kĩrabu
Nacio ciana iraraga ikiokoeka cinjũragie mami wa wathire kũ gaconokangaga wa gũciarĩria tũgakoma ayogoka kĩroko ũkĩnungaga tũnyuaga kairacĩ ũkĩnungaga tũnyuaga kairacĩ. Watuĩkire niĩ ndĩrugagĩra ndaima mũgithi na rĩngĩ ndĩ mũnogu tondũ wanduire ta mwana wa kanyoni etagĩrĩra nyina kaime kuhĩta na gatiũĩ kana nĩanyuire mũtego atĩ ndũrĩthithio na gũkua nĩ ũrĩaga ĩndi ndũrĩthithio na gũkua nĩ ũrĩaga. Baba kaenda gwĩkire atĩa tondũ o mwaka no nginya ngathingitha maitho makwa ndiniarĩte maithori kuma cirũ gake karĩkia gũkua atamenyete kũmwĩta baba wao ngoma nĩ mũru atheka gũkĩrĩrwo igoma nĩ mũru atheka wakarĩ. Mũthiru mekire kono ndĩmũgekenyi wa mbia cia haramu no ũrĩkũhũithie ĩwagũra nguo wĩkagĩre ithiũgari kana mahoya makwa Ngai akĩmaigue ũtũre othe kagĩrĩrwo nĩ tũturu ũtũre othe kagĩrĩrwo nĩ tũturu. Tondũ nĩwe mũnyũmbi marima marĩa nyenjeirwo thikathige na kĩnandũ gĩakwa gĩtikanaoe atĩ tũtũranie nginya hĩndĩ ya mũico atĩ tũtũranie nginya hĩndĩ ya mũico. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ, asante sana, na ndakũmenyithia wateng'era harĩ ha star 710 hash wena mbeca na ndũkahihinye star 710 star nĩ star 710 hash nĩgũkora tũthandũkũ tũtandatũ na kamwe kana ciringi 300 he kũringana nĩkĩ wacagũra na mũnyaka waku rĩ ũkũmenya hau ũguo gũthũka harĩ ha star 710 hash na nĩngũmenyithirie atĩ ngĩcokereria kũrĩ andũ gũkorwo ngĩnengereria bonus mũndũ ũgwĩtwo Dennis Irongo wendora nĩ ũgũthũkangĩte hau maita maigana ũna na nĩwe wamũkĩra bonus ya 30,000. Dennis Irongo, congratulations. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũka mũingĩ, na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, na ngakũmenyithia twĩ live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page. Kameme Weekender. Sunday no yũkĩte tarĩki 7 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ Bishop Michael Wanderi nĩ arakũnyita ũgeni kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town. Nĩ mũthenya wa kũhoera mawĩra ma moko maitũ, we ũrĩ biacara-inĩ, kũrera mahiũ, ũrĩmi mĩgũnda-inĩ kana kwandĩkwo, nawe wĩtĩkĩtie kuona wĩra, nĩũgoka wĩtĩkĩtie tũthaithe Ngai hamwe nĩgetha tuohorie tũtuĩke a gũteithĩka mĩtũrĩre-inĩ na Ngai atũrathimere wĩra wa moko maitũ ũgĩe na umithio na gũthiĩ na mbere. Gũcokerithia Maathani 8 mũhari wa 18. No rĩrĩ, ririkanagai Jehova Ngai wanyu nĩgũkorwo nĩwe mũheaga ũhoti wa kwĩgĩra na ũtonga. Nĩ Sunday no yũkĩte kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender.
wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga ndwiguanagira wiru na ndwigathaga ona nduri mwitio wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga ndwiguanagira wiru na ndwigathaga ona nduri mwitio wendani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio ningi wendani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma wendani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira wendani taskiza tune ya kuhihinya *860 *378#. Kameme kayo kamoy kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na runo twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo kimanyithio ni bengi ya KCB nä ĩrakũria ũrĩmi wa cai kũhĩtũkĩra KCB Mavuno Tea Loans. Rĩu no ũhote kwamũkĩra unsecured loans cia nginyagia mirioni 3 iria ũrarĩha na ihinda rĩa mĩaka 3. Oho KCB nĩ ĩragũra rũni rwa cai kuma kũrĩ SACCOs kana bengi ingĩ na magakũhe mweke mwega wa kũrĩha na mũbango mwega. KCB Bank, for people, for better. Nĩtwacokereria mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Gakwa tuthie ndira twathie atire ugathie kuwe wako unjikagire na mebuto nyono ri mwaga ikoriganirwo atwe bithaga ria baba nowe sumu nowe uyuri muthiga nowe sumu nowe uyuri muthigani Kairetu katira gwakwa wiraga baba ni natuire kathono gakwa kingero kabatarikuo igana kuvuria kuo kahitha sabi maito kwariria no mitheko nowe sumu nowe uyuri muthi nowe sumu nowe uyuri muthigani Ithe baba tuthie Mombasa tukare maisha ambeca irio tuirio muiyaga tuketania wocoke kwanyu nie ngathie kuhikana ni ngore baba njetereire na Rwanjora nowe sumu nowe uyuri muthigani nowe sumu nowe uyuri muthigani Leo sasa urandira teithe baba tuthie Mombasa tukare maisha ambeca irio tuirio muiyaga tukitania ocoke kwanyu nie ngathie kuhikana ni ndore abanjetereire na ithanwa ikana ni ngore abanjetereire na ithanwa nowe sumu nowe uyuri muthi nowe sumu nowe uyuri muthigani musaliti mkubwa Kariyo rero ateke kariyo rero kare ni urakira kwa nini
unajishuku? Kwa nini mimi unaambia? Kwa nini unajishuku? Kwa nini unashout ukiniangalia? Thengio muno mundu gwitwo Nyambura wa Kuria, ona uguo wauga no twaigua. Oi, no ateire nderi gaitu no ria wakagũrũkĩtie wakeraga oi ũrĩa ũkendete ibendaga agũgathũkĩria maica njũ wakeraga oi ũrĩa ũkendete ibendaga agũgathũkĩria maica oi no ateire nderi gaitu no ria wakagũkũcatũ. Ũgathũkĩrie gĩthomo coke ũgacari ũgatwaraga oi kadivo disco ũgakera kanyue amaruze titi njohi oi ũgatwaraga no disco ũgakera kanyue amaruze titi njohi ithe wakurumĩtia ũgĩ ũgathũkĩrie gĩthomo coke ũgacari. Nderi gaitu no ria wakagũrũkĩtie wakeraga oi ũrĩa ũkendete iri wendaga ũgũgathũkĩria maica wakeraga oi ũrĩa ũkendete iri wendaga ũgũgathũkĩria maica chuga zoti ĩmĩtugo ĩyo wĩnayo ti ya mũthuri mũcendũ Machakos. Oh, ino ateire nderi gaitu no ria waka